thina niki tha icio na ndingĩhota gũkwĩra thĩna nĩkĩ tondũ ithuĩ we are at that point tondũ rĩrĩ mahũri nĩ marwarire. I mean higo nĩcio icio ngoro nĩ turaga, maitho nĩ maturire, magũrũ nĩ aturagwo nĩ mwĩrĩ wothe, yani kĩga gĩothe kĩake nĩ kĩratu. Ndĩramũririe baba no ũririkane ũrĩa mũndũ atarĩ ruo aiguaga, aranjĩra for the last 14 or so years ndangĩririkana ũrĩa mũndũ ũtarĩ ruo aiguaga. Rĩu rĩ thaa ici how is dad now? He mũthenya ndandĩkire Facebook post na ndĩrauga atĩrĩrĩ, kĩũria kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩritũ mũno he caregiver rĩrĩa ena mũrwaru ũrĩa ũkinyĩte handũ ndagĩtarĩ makamwĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka tondũ ndagĩtarĩ nĩ matwĩrire yes the last few months there is nothing that can be done. Why? Tondũ ndagĩtarĩ nĩ mageretie kĩrĩa gĩothe mangĩgeria na gũtirĩ ũndũ mangĩka, gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka. Aki that man is so prayerful. Very prayerful. He's very prayerful. Na hĩndĩ ĩrĩa ararĩ na hinya, hĩndĩ ĩrĩa arĩ na hinya, o mũndũ nĩ arĩ mawonje make, o mũndũ nĩ arĩ weaknesses ciake. No hĩndĩ ĩrĩa arĩ na hinya nĩ anyitĩrĩire andũ aingĩ mũno. It's okay, be strong. It's okay. God is still faithful. I really emulate that. Atĩ nĩ ngahota no nyende gwĩka ũguo nyonete agĩka, anyitĩrĩire andũ aingĩ mũno. Mũndũ ũranjĩndorera na nĩoĩ no akwĩre. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabaraitu ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwako wakanete maũndũ maku mathiĩtwo na mbere makĩgacĩra na tugakena mũno nĩ tondũ tũrerĩgĩrĩra atĩ mwaka no ũragũtwarithia wega nĩ ihoya ritũ atĩ mwaka wa 2024 nĩ ũkorwo wĩna umithio mũnene kũrĩ we na nĩ ũkuona mawega ma Ngai na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtherema. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũra nyamũkĩre mwaka ĩmwe kumagia mwaka wa Golden Palm gũkũ tũrĩ. Twagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere na gũtũnengera na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-share na njĩra ya gũ-comment. Tukenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku na tugakwĩra nĩ wega. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Rĩmwe nĩ tũkahana tondũ tũkwenda kũ-reduce ma stress. Macio mothe nĩ matũmaga twĩte the Murio family. Twendaga our only positive vibes. Maũndũ mothe no mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Hena mũndũ wa njerero no ngoro ndĩiguo nake mood yakwa nĩ namĩcokia thĩ no at the end of the day no tũrĩka show na tũgũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Karibu sana. Thank you so much, asante sana mũndũ ũrĩa andũ makoretwo makĩũria wathire kũ kĩmbĩmbĩ kĩega gĩtungu atĩrĩrĩ ndĩraiguĩte kwĩna andũ marauga nĩ twatiganire nawe tigĩtigana mothakarĩte ma ona gacuĩrĩ gaka wohetwo nĩ gakoretwo habari mama getagwo kahabari mama getagwo habari mama kana meet my wife happy wife meet mũndũ ũrĩa tũikaraga nake. Even the choice of the dress, yes, with the itagwo atia compression ya nĩyo complexion yakwa yaku it is really matching. Oh wow, thank you. Tarungira haha nĩ nya Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year. Happy gatagati haina happy birthday. Happy Jamhuri Day. Happy New Year. Jamhuri nginya tutionanire. Ithuĩ tũkĩrĩgaine nawe 3 months ago. Mĩeri 3 nĩguo tũrĩgaine nawe. Oh Jesus. Ũcio ti wega. Mĩeri 3 sometimes thiaga kũndũ ngorio watiga tata kũ niĩ ndĩmera nĩ ahikirwo nĩ mũthũngũ. Mũthĩngũ no hĩndĩ andekereria nĩ ndoka. Long time no see. Long time. Koretwo kwĩ mahinda maingĩ maũndũ maingĩ no kwĩna andũ aingĩ mũno makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ. There are people kwĩna andũ aingĩ mũno tambo mageithie nĩ ngũkũria ciũria rĩta tutanambĩrĩria show. Nĩ kandawa ndĩranyuaga gũthondeka mũmero nĩgetha twaranĩrie. Mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja MCTV nĩ ndakũgeithia njĩtagwo Carol your health coach kana tata wa Murio na nĩ njũrĩte gũkũ mũno no Murio family marĩ o haha
mukoragwo haha uguo na ni thengio muno ni kunyitirira murio family ni gukorwo mutwaranite na ithuĩ ndiramwendithiria mwaka mweru mwega wa 2024 na ni ndoka guti kundu thiete mami ari na ndikana kanina ndatinda njigitie guoko mami hau ni I'm the last born ni ngiko jigi you know because of nikiandigagwo handu haha ni haragukenia thank you kendere riure you know mwaka mweru garurira mwaka mweru kira wikite ni atiriri ni mwaka mwega but you know we are real people wathire ku ino turendete gwikira tabarira ya etagwate ya Simon Kibe wathire ku but tikuga me I know but for the sake ya mwiroreri you know how have you been? Wow, how have I been? Ndi muoyo ndina ũgima wa mwĩrĩ na nĩ ngoretwo na ihinda rĩritũ ngoretwo na ihinda rĩritũ however in between kũu nĩ ndagĩcokire ngĩma ni akahari ni makaga matũmirwo hatinja kam ndigũtĩkĩtio mũthĩ nĩ ndĩrĩ theka ũguo tũratheka nĩguo ũrandora wega tikorohire nda kũrĩ mũritũ mwana witũ ihima ndirĩ mũritũ na korwo ndĩ mũritũ na nĩguo ingĩkena makĩria no wende kũgĩa kana asa okay kana ndĩnako nĩ kaiganu Wangui is big Wangui is enough na ndĩna by the way wetagwo nyina Wangui na niĩ njĩtagwo ithe wa Wangui na tuti na nĩ Wangui kana nĩ Wangui ũmwe kana nĩ ũmwe nĩ ngoretwo ngĩceracera nĩ njerete 3 months mweri wa November twagire kuonana tondũ nĩ ndathire South Africa Limpopo ngicoka ngiuma hau ngĩthiĩ Ghana na ngĩthiĩ Uganda nĩkĩo twagire kuonana mweri ũcio however maũndũ macio nĩ ngoretwo naguo mweri wa December ndingĩrahotire ona hanini tũkoretwo na ihinda iritũ twĩta family itũ tondũ baba itũ nĩ akoretwo mũrwaru kahinda na nĩgĩtuĩkĩte too much the last few months actually ngĩũkacũĩrwo nĩ ngwĩtigagĩra ndikae gũkuona nyanji kũrĩra na ndirenda kũrĩra no ndirerirĩria kũrĩra by the way na kuga mbu ndirerirĩria kuga mbu na kũrĩra because nduĩkĩte mũndũ itoĩ ni menyerete kũrĩra menyerete kwĩ express no ni nemetwo nĩ gwĩka ũguo mĩeri igana na mĩhĩtũku even the strongest people do cry yes ni ndirenda kũrĩra ndirerirĩria ndĩreciria kana no ngwĩre ũndinge ikobi rĩmwe tu pa nĩ tingũringe ikobi ngajĩra ngũringe ũndũ ũngĩ akobi rĩu ndiringanaga reke tuge no tũgerie ũguo tuone kana nĩ ngũhota kwĩ express tondũ nĩ ngoretwo miaka 10 ngoretwo ngĩtembea na arwaru arĩa mena cancer na nĩ thiaga mũno na arwaru mena ruo rũingĩ mũno na ndiroĩ na nĩ mũndũ ndamenyaga nginya akinye hau ngoretwo na baba witũ mũrwaru mũno before thite hau mbere ukinyite hau uguo ri hena nigetha I support what you are saying because you're a very strong woman ri there is a story which is so given ya pastor niyo ikaine niwo woe kumiriria andu aria angi you know occasion ya mwakwirwo poleni sana no roka kumwira muyumiririe ngai ni ekwe ithenya riu ya ina hinya naki uguo na ni akanagia andu kurira muno you don't have to cry naki uguo so andu ni moe niwe wari the strongest person wa kumiriria so kugegire na mundu ringi wagia no ndu na ringi ni aremo ni kuheo ndeto ta icio ri so message gitutite pastor ngani okia atwaria until mamu wakuire mamu waku ari everybody could see this pastor crying akiriraga agitungumanagia gikoguo so they decided to ask niki giatuma you know urire we no to encourage ga we no turaga tukufatie ko to very strong akimwira atiriri hindi okoro ngimwe encourage ri nesiaria nyuma ko makuite riu ni mami exactly no you know leu ni mundu rani hutie this now is so sharp yes na irahutie na njere so ndiroyo undu cio no uningi uguo na ni uningite wega however uria uningite ni riri ndireanda nginya nie mwene dire understand to menyerete ku deal na kurira kana kugabu but this time dirahota kurira dirahota kugabu and you have to be very strong for so many other people
nginya we mwene ukeriganirwo. Your dad akoretwo mũrwaru miaka mingi. For almost how many years? 20, almost 20. 20 years. Yes, how did it start? Maundu maya mothe mambirie na diabetes. Miaka ya tene amenyetwo na diabetes tene no kindu 17 years ngũciria ndina nda ya mwana wakwa 17 years ago niguo maitho mambirie kugia thina. Then tugithie thafari uguo after well kidney fail tugithie dialysis. I want to give us story kahortia gutengera. Okay, let's go little by little. So yes, kurwaraga tu maundu twiri tutatu guo hindi ndwari undu munene ngũcia ni maitho mambiriirie. Yes, twanjiririe na surgery ya maitho. Ritho rimwe rigatuika ritirona wega ngani ekire atia no hindi no arageria ku maintain the diabetes yamenyekete tene. Diabetes ikoragwo ni murimu wa cukari wa type 2 there is type 1. Type 1 ni mundu uri uciaritwo naguo. Okay, uri ogite kuga tagatiri ni type 2. Haya, so akiri mundu strong, mundu rekikira maundu make tiga maitho mamugiaga riu hindi yo ri tutionaga undu munene. Then of course tukithie thafari yo ya maitho agikwo surgery cia maitho ciganona makigeria ku rectify. Then tugikinya ngwiciria mwana wakwa the university ni throughout miaka yakwa na yothe ya university thafari thibitari andu atwathomana ona ni moi na no makwire twatura thibitari. So ni ndamenyire mihunguru ya Kenyatta ya mbica ya kundu guothe hindi riu ri higo ni cianjia kwambia guthie cikiguaga kahora na riu ni arage complication ici akagia ici ingi no finally higo ciaguire 2008 kana 2009. I think 2008 kana 2009 ndigirizikana which year. So runi dialysis complications ingi ni ciukire na hypertension. Higo ya thati gucenjagio ndicenjagio immediately tondu maka wiko na ndona na maka mwiri waku ukorwo wihariirie ku ukorwo wina hinya muiganu wa kuheo higo iyo tondu ni surgery, it's a major surgery. So riu ciagwa ri udipendaga na macini etagwo uthia etagwo dialysis. So athiaga twice a week na thaa icio muthi no athiaga twice a week akona kanyamu haha gekiritwo kanyitithanitio na ngoro. Kanyamu kau ri thakame yake thambagio ni macini tondu higo ciake citio guthambia. So how niho twanjiririe thafari. So for surgery ya mbere ya maitho sikitwo ngwiciria between miaka iyo ndirakwira ri baba nekitwo makiria ma surgery 16 16 surgeries. Yes, so ona degree kana which started kana ni ari iriku to ni athinjitwo maita maingi muno ni ari acenjio higo thwa dialysis gutwarana nake 2011 ni onire dona tutoe tutiwitu gwitu tutingiamuheire thakame citu imwe nyingi citiamachaga na number 2 ni andu aringi brothers na sisters ni kuri na history ya hypertension na diabetes koguo tiri mundu ngiamuheire nake ni my auntie na ndangiahotire kumuhe hindi yo. So twaheirwo Ngai atumire muraika kuma na iguru. How did it happen? Twari ndikana ya helicopter ni yaragirio andu ni maragie kiore mure ndahigo asa tutiaritie twari o thibitari muthuri agiuka gucerera muthuri ungi wokite muthuri wa Murang'a agiuka gucerera muthuri ungi wari murwaru makomete nake hau thibitari. Unfortunately muthuri ucio agipass na muthuri ucio akiona baba kimwira Ngai muthuri ucio ena ruo muthuri wina ruo na matungi match ni no nguhe higo. Yani ona baba wanyu ona ruo na ruo kimwira na that is how it happened. Yani higo ni mundu tari witu twende tu pole usikimbie. You know it's very interesting. From ogumate na kugo okakora muthuri ucio Ngai atumire mundu ona okakuna muthuri ucio oka ruo ri othiaga gitanda-ini ni thibitari wonaga uyu no ni gukigeithia murwaru uyu gitanda-ini makire oro hau na ringi ni makimenyanite. Yes, ni magithania ona thengi oguo ri ona uyu murwaru ni akwiraga geithia murata uyu twinake haha exactly na nikio twiragwo be kind to each other tondu uyu mundu ucio ni kuria Ngai akarehe kirathimo giaku. So muthuri ucio niwe finally mugugikwo test reke ngwire kuheo higo ma ngugi riu ri bothi kahora ino ni atengeria story riu ri ni mamenyete na baba wanyu ni mararia wewe guku niki na uguo. So uyu wamuheire higo ri tiwe uma murwaru we okaga kuhe muthuri I understand. Yes, agipass so pass no na baba no mathire na mbere na kwaria na muthuri uyu ungi muthuri akimwira ni maruo ruria wina ruo ni tungi match no nguhe higo sieko test it was a match na test icio cirugendo rugando cia match ni kumuhe magithie India decidete makithie India 2011 magithie India na ndamui na ti wao
na tutiamwe before that ni ndigeko ndi kaidi uguo we no tuke kaidi uguo ni no he ai ni hau ni kama kweyaria to ni ngenda kuona ngai hai yasa yes magithie India na tugithie thafari yo yothe agikwo transplant 2011 from a stranger. Yes, from a stranger nekimana gioka gikara aikarire na higo yo 7 years. Riu uyu wa muhe higori athiku. Masoka Kenya, asoka kwake Murang'a, maibiriria guikara muturire, of course akiuga we ndarenda kurihwo na riu ta family no mwaka mucokerie ngatho mututiamurihire tutingimuriha na tutingihota gukariha Simon gutiri hindi tukahota kuriha Simon eho no muthi uyu yeho Simon kaya muige matuko maiki Simon yeho so tuikara miaka yo no of course ona we ukiritwo higoti kuga ati ndugiaga opportunistic diseases kuga tagate so agindi karugano kangi gatumirimu turahitukira uririkane blood pressure yeho uririkane kwina tumathina twingiha but however hindi wari na higo ni twarestire hanini hindi wari waikarire nayo no unfortunately after around 7 years ikiremwo ni kuruta wira na ndari yake no uririkane higo surgery ikagwo atia utigagirwo iria cirakuite no citigagwo ho no kuongererwo yongagirerwo hau tu baba higo ithatu yes ndarutagwo kiriundu ungiciria ati mundu uria wikagwo surgery andu meciagetinagio gatinio ikeherio asa igagwo hau uguo ikagirwo handu hau uguo yes so agicoka tukianjia so riu cikituika ni ciranditirwo ri ciragwo na percentages tukinya handu ikirwa percentage ithi koguo thaa ici tita cira function ringi tukianjia thabari ringi yes tukianjia thabari ringi riu ya dialysis dialysis ri ikoragwo muturire we muritu tondu dialysis mundu ni tumaga mundu ahotwo muno ukiuma macini ni oni uhotagwo muno ni ukoragwo we exposed na infections no we kathete no igie kathete ni giaga infection so anagia haha akairwo gwikirwo haha ni ikagirwo haha kana haha ino ikirega so akirirwo o haha o haria haturahekagirwo hau riu na thisi akoragwo nayo so wira ucio dialysis dukoragwo wira muhuthu na ni twice a week in and out so in between of course na ni murariha kindu any dialysis ni rihagwo any of course NHF ni gukurihira kindu but ndikurihagira entirely kwina dawa cinyuagwo kuga tagati kwina transport yo kwina dawa ingi cikoragwo kuga tagati certificated na NHF so when ya fero mwekiri after 7 years no dialysis tukoretwo tugisurvive na dialysis na of course ni admission taru last year guciria after every tutura kinyohoro wa last year ni ya fail ni mwaje dialysis as a family ri mumenya murwaru wanyu ni arigiaga infections haha hare kugu admissions ya thibitari cikoragwo ci nomo dialysis ithiagwo maita meri wiki so mundu cio potassium ni ambatirize sodium ni ikurukire anga magnesium ni ikire atia ithu twanatengera na maita ithu ambulance guciria tumiwita arikire uguo na ingigwa ambulance ikitoka handu nyambanga kira ngera ngaihonia andu acio no teithia andu acio makuite murwaru ucio no ngikona ambulance mieherere thi tondu ni muguikara uguo mutikomaga muikara thimu no ihorwo anytime ni aremirwo ni ahotekire mutengere musimu mutware thibitari that has been the journey kuma riria higo ciago ire ritarire ria keri so ni murimu o wothe urahituka no muhitukire but by God's grace corona dia muhutirie handu we thank God for that so diabetes iri ku hypertension ni ciramugia mirimo infection ni ageire mai ni mageire githuri anga ni gwikire ati all there are so many complications gugitangota gutariria kimwe gwa kimwe no mundu ranjirorera ugerire thafari no akwire ugo ni kuga ati and of course I've seen a very strong father ni throughout to mundu we baba witu is a very strong man. You've met him. I have met him. Ona twathiete maita ria mwico hindi amwonire akiuma dialysis ena a week no arageria gwitwara na maguru make so it has been that journey ya it's not easy ndirageria kurigwo ni cigo iri kuingi kwira Julia atiriri riu aturaga na dialysis surgery ici ekirwo ku 16 rimwe ni guthire katheta ni hinganire rimwe mukiha wa ngoro ni uhinganire riria ringi ritho ringi rirabatara guthie kurutwo ni ndu wa diabetes ri he kimaguta gikara gikuraga maitho-ini to ni ndu wa sukari so andu ingi aria mena sukari ni mathia magakinya handu maitho makora
hindi ni ndu wa icio ni guthie ni ta gukururwo mathia gukururwo kiguta kiu ni ikarangire ninge ni agia infection catheter no ni rabatara gucenjio all those things agikuonia githuri giake atemangitwo guku guo nginya you would not want to see it ni ndu wa unfortunately hindi ria watakwo ni hindi yo higo ciaku ciakua mwiri waku ndukoragwo wi nomo. So anything nginya kaundu kanini ni gatuikaga over exaggerated. So higo ni citeithagiria mundu gutheria. Yes, actually ni gutheria kuruta giko kiu. Because you are a doctor na ngai ni aguteithĩtie ri kwi muroreri witu mbiuriga ri ni amenye higo ni cio citumaga mirimu yage gukinyira tungikata tu maintain higo citu. Wa mbere higo ni riu giko giothe gia higo ni ta gicungi nikio kigeragia ni citeithagia gucunga. So kire ungika ri no wambe maintain a healthy lifestyle. Healthy lifestyle ri wambe akorwo wina extra weight wambe umeikurukia. Kai urari uhoro wa weight kare ni uroka kwari. Yes, obesity kunywa njohi higo ni unuhagwo muno ni njohi. Urathio gikagira gatiki nduri waku nda njohi. Njohi ni higo ni ciuragagwo muno ni njohi thigara. Ndidanywa. Stress. How stress no maka mundu etheme nacio ukanywa maĩ uria kwagirire. Then number 2 baba itu ni atindaga ona hendi ndamurite na ni aturageraga andu ona ni eraga andu nginya thaici atiriri self medication ni kindu kiuru. Hindi yo yothe arwaraga tumirimu tu opportunistic aturage nyuagira painkiller uria areira cithiaga cikarigwo cithiaga cigakunuha makiria moria wafatie kunuha. Na nini niguo ndimunyui mara moja the miaka eno ya mwiso ri miaka eno together the last 4-5 years baba itu ona heo painkiller dati ruo ndaega kuigua na ni ndimunyui ni hau ni urariria tiga kwi self medicate. Self medication no waigua kaundu self medication wathianga weheire anga ki self medication is not good. Then of course no maka ukikorwo ati ni uranyihanyihia sukari na sukari andu ingi manjiraga ni ndinyuaga cai wa sukari ngamwira to sukari ucio ndirari uhoro waguo. You reduce the amount of simple starch ni riri irio iria citari irio iria njugaga ni refined. Ngima ya githei ni complex, ngima eno enge ya mutu uyu ungi ni simple. Wona waria iguthie yambiririe gwikate then unyihanyihie masukari maya processed. So nigetha riri uhote kugeteithiriria insulin itige kurutwo uria itige kwambata tondu murimu wa sukari ni kindu kimwe kinene muno gichangiagira higo gukua. Murimu wa sukari ni changiagira higo gukua. So warora uguo ningi ucoke to iyo tu higo no irware ningi ni undu wa gukorwo na mundu wina sexually transmitted diseases citatreatetwo. Riu tuge ndari na sukari uge ni eherera ndakiri na sukari no ngigia sexually transmitted diseases cikare muno citari ciratreatwo especially for a man tondu connection ya urethra ithiete uguo gathi nginya na kuu higo-ini. Infection ici no ciambate cithie higo-ini. Now that's a different case. So no maka mundu irorage wega. Kari no igua ugithii na gukunja ugekira CD utige waganu 2024 na mundu igua thina you know we as men ana tondera kahari tutithia thibitari we don't go to hospital ya mucereirwo and hena maundu mamwe tungi save na njui ni ngoretwo ngionana na athuri ingi muno maroka office yakwa na makanjira ni ndiretigira ndirenda higo ciakwa cikue. But by the time uroiga uguo ri riria urerwo ni cirathi gukua hindi uraika uguo he kaundu wiki hena maundu wikite kana wagite gwika magucungiri ndungijira ndurenda cikue na ni uranywa njohi no cigukue kono no guthii na mbere. So you have to cut ugarure muturire na stress magai stress oi riu ri mutheri huthire ritwa riu ni ambia dialysis on dialysis riu ni ambia gutwika uria arathi murathi agitwikaga week hanini no areyukiriria akeyukiriria rimwe ringi akahwererekera arathi agitwikaga week. So inywe we miture for the last 20 years as a family mwe guthii thibitari mabiru kiuguo gutire tutininaga mieri iri kana 3 tutari na biru ya thibitari handu
Gucia mwaka ũrĩa twanakorwo na mwega mũno no anga twanini mĩeri 6 na ndigirikani mwaka ũrĩkũ. Yes. So because he's in and out of the hospital. In and out of hospital na ni major things. Ciothe ti kaũndũ ti homa. Tutirari ũhoro wa homa. Ni major iria ciratwarwo aratwarwo no atwarirwo na ambulance ni ihenya. It's always that complex. So eso niguo koretwo wi muturire witu, but last year was now riu njuri atiriri, you know, for all those years miaka yo the 20 riu last year niguo iratwikire more ni intense. Hey, it has been hard. What happened last year? Well, na by the way hindio mudo ni junior bia uko notice droka guku roka rita rimwe umeenda wapi rimwe taru tondu ithu show itu twekaga each and every week one. Yes. Na rimwe na bethe akademere rimwe na njukaga show itari na nginya energy kana undu oyo akadidika rimwe agathekia riria muno na ngitheka oyo rimwe niwe unyitagirira uguo na riria ringi ngoka ngaremwo ni gwika show kabisa na ngathie. So that is what. So last year koretwo ihinda iritu muno ndigwiciria hindi turaikarire makiria after every maybe 4 weeks 5 weeks kuma February baba koretwo throughout thibitari na kodari thibitari MOC ena ruo ruingi muno to a point several nights ambulance have ikomaga hau nja haitu. Yes. Riu nake agatwira riu ni ndeire mbeca cianyu nyingi muno tukama baba gutiri ndu tureka. What is the problem tena niki riu thaicio na ndingiota gukwira thina niki tondu ndaithiru we are at that point tondu riri mahuri ni marwarire. I mean higo ni cio the heavy ngoro ni turaga maitho ni maturire maguru ni aturagwo ni mwiri wothe, yani kiga giothe kiake ni kiratu ndiramuririe baba no ririkane uria mundu atari ruo iguaga aranjira for the last 14 or so years ndagiririkana uria mundu tari ruo aiguaga. So tomwikirire agirire oxygen riu akoretwo akihuthira oxygen kuma tondu arahota kuhihia wega. I think from Feb ni tubreakite hanini mieri iganona, but then we naturally that has been his life. Yes. Riu condition yake thaisi niki arahuthira oxygen niki tondu mahuri make matira function uria kwagiriire. Ihuri rimwe ni rirwaru piu na ringi ritirire, so mahuri make matirahota ku ndangihota baba ndangihota ika ndangihota takihihia. So ona rimwe oxygen na ni arenda kuhurutirwa murahuthira oxygen iri kuri u niko guragwo na ndiraoya oxygen hi goro guo. Oh my god, ni ndiroe ndiroe kuhihia na nduri weciria ngugi atiriri uhuthagira kiwango kiigana atia. I think as we stand umuthi ungiingira mucii gwitu bedroom kwina mutungi wa 150 kgs, sitting room kwina mutungi na kwina ingi iri minini nigetha githi haria hothe arathia githi dialysis no mwakathi na mutungi na ni ukoraga ati mutungi ucio wathie muno ni makiria ma thiku igiri ndunguthie thiku igiri mutu yani ahuthagira oxygen throughout ndangihota ungimuruta ndangihota ti every day every minute because even the last time arali thibitari ria ndakwiraga ari HDU aikarite tondu ndangikorwo ndire ndeciria oxygen ye goro guo na ti goro ndiramini goro wa pesa ugo turahia hata ina stress ndiramini muno tu uhoro goro wa pesa ta goro wa ati you get so ni cieri tondu no corona yo no ndurahota gwika sure. Yes, na muthiru ucio ena ruo, so that one igatuma mundu wothe uikaranitie nake akorwo na ihinda iritu muno. Most of us, I think the whole of last year ndiratembeaga na mwana wakwa kumugira cukuru gucoka gwika atia tondu mwana wakwa mendugu muno na guka wao. Undu ucio ramuheire arathia arakinya nginya aragia na mental health issues. Ni therapy ni gwika atia ni kunyita mami akare nyina wa Sari nake niwe maraikana na mundu uyu na Sari no Ngai niwe muheaga hinya. Ngai ni aheaga nyina wa Sari hinya no mutumia ucio. You are saying your dad all time ni ruo and he's a strong man, so mundu to ndangikwarithia we ni uyi mugambo wake angikwarithia thimu-ini he's very okay kanua noko gatigarite. And all the organs have failed. Not completely, but almost completely.
Let's talk about your mother. How does akoretwo kihandle for the last 20 years? Akoretwo kihandle atia horo? Well, it has been hard. Na finally in between in the 20 years ni gwiraga ni agire depression and I had to work with her. But riu ni amenyire kumihandle. Riu tuikaraga kira twikaga riri, we support each other. Not just mami, ginya my brothers and all that, we support each other. We express the emotions that we are feeling. Twa notice umwe witu ethe no mwaka tugacaria tugatengera gwika undu uria tungihota. So sometimes ni kinyaga ngamweheria ni we ni thia ngamweheria nigetha nari agie na 2-3 days cia gwicokia nigetha hote kugia na hinya wa gutungata baba. So it is very important as a family kurora caregivers. Tondu caregiving hinya ruo tondu we nduramuiguithia ndingeteithia baba kuigua ruo araigua no ndiramuiguira tha. At the same time ruo ru ndiramuiguira no muhaka thie thukume nigetha nyone mbeca cia kumutwara thibitari. Caregiving is very difficult tondu ndungiteithia mundu ngioya ruo rwa mundu ucio mukuire ni heri mundu iguaga tongindo mugayane we ya kaka na gaka no mutingihota. So caregivers ni mafataraga very very special support na ndu uhoro ucio ni jona ndikwirite uhoro no reke ngwirire ha kamera-ini mwina mwiroreri. Ngoretwo ngirorera caregivers na ni ngoretwo ngitembea muno na ni ngoretwo ndi caregiver na ndanakorwo ndi murwaru koguo ni njui caregivers ruo ruria makoragwo naruo. So for the last 2 months tukoretwo tugithondeka center ikuria mwena wa Rugai through NGO ni ndi NGO yako Health Sister Foundation ni ndirathondeka center iria caregivers magiukaga magaikara thi kwimwe kana igiri tondu he hindi turagiikite muno tukona riu baba no tumwadmit thibitari no mami ungi mwadmit ko ugithi umutware ko. So I'm making a center itagwo Healing Rain Oasis na tukamihingura wiki ya mwisho ya February. Congratulations. Ni mitibeni na hudara hakiri piyo. Na iyo ni center direnda arwaru magiukaga muno direnda caregivers uria turamithondeka nao arwaru ri tukamutumira nurse agathia gaikaria murwaru thiku igire nigetha caregiver aikare thiku igire acoke tucenjanie. So tugukorwo na healthcare providers aria mathomithitio horo wa home care tugagutumira healthcare tugagutumira mundu ucio nathi nigetha arorage murwaru waku nake caregiver nari arugirwo amasanjwo relax na aririe psychologist for 2 to 3 days in honor of what my mother has been doing. That is the gift that I want to give. Yes. Really, they say, how is dad now? He ndandikire Facebook post na ndirauga atiriri kiuria kireko gikiritu muno he caregiver riria ena murwaru uria ukinyite handu ndagitari makamwira gutiri undu ungi mangika to ndagitari ni matwirire. Yes, the last few months there is nothing that can be done. Why? Tondu ndagitari ni mageretie kiria gothe mangigeria na gutiri undu mangika gutiri undu mangihota gwika. So we are just watching him in pain. He is in such pain. How? Ogigwa muthuri mugima akiuga mbu agakaya koiga mbu akoria agakwira tu hutia tu uhoere uhutitie hutia tu hutia uguo na ndi murwaru ngaigua wega murwaru. You can imagine the I think pain. the hardest day last year early Christmas day, that was a hard day for us. Ndiwise he muthenya turi twakorwo na ihinda iritu tariu. Why? Muthenya ucio baba aturirwo tugathi tukahoya mugathi sitting tugikara na mahoya tu era mundu tuhoera tu. People do not know something about your father, that he is a very prayerful person. Aki, that man is so prayerful. Very prayerful. He's very prayerful. Na hindi ria ari na hinya o mundu ni ari mawonje make o mundu ni ari weaknesses yake no hindi ria na hinya ni anyitirire andu aingi muno. It's okay, be strong. Go to our hard game. It's okay. God is still faithful.
I really emulate that. Ati ningahota ni no nyende gwika uguo nyonete agika anyitirire andu aingi muno mundu rajindorera na nioi no akwire. I admire that. Niari maonje make. He was there for people when they needed him. Niari maonje make because he's not human, but anyitirire atumia ndigo aria maratunywa migunda ciana gathomithia. He has are in politics rimwe ni aikagira politics ni na koguo ni akuwa mirigo mingi muno muno nitwarakaraga twita ciana ciake ni kurigwo ni uteithanirie muno na kuja muno ni uthire na kuguo. But I emulate na ni undu wa kawega kau kamwetu ni ahoyagirwo muno andu ingi ni mamuhoya hetwana PMC ya gwitu. PMC ni ke PMC ni grupu ya twana tunini twa Catholic. Kanitha-ini PMC niwe patron wao ama ona magigwe muroro ni moka kumatwana tukamuhoera, but he has been, I admire that hindi rarari na hinya ni arateithirie mundu uria wothe angihota. I admire that. I admire that. Mundu na ri maundu make mawega na mauru, but that is one thing I admire in him. Yes. So how ndirasiria atiriri ona mahoya macio ni mamuigite hau. Because you can imagine, you can imagine that all organs are almost there, yeah. But he's just there. Yeah, yeah. It's only pain. Yeah, it's just pain. Igi mwiciria nyina gakarwimbo kayo kaina kawega kamwe kawega kamwe kawega kamwe no gakuhonokie kawega kamwe kawega kamwe kawega kamwe no gakuhonokie. I can try to imagine the pain that he's going through. Na gute pain kiregehoria ruo. Gute pain kiregehoria. Nothing. I have tried niwe nini no gerie nigeretie kiria giothe ngihota, ndagitari ni mageretie kiria giothe mangihota. There is nothing we can do. So we aikaraga atia muci guikara ta guikara uguo no ruo tu no gukaya ruo kaya tha ici riwe stage ya gukaya ukaigwa muthuri mugima agikaya the pain ni ruo and nothing you na gikaya kagira ngai wake no kuhoya. There is nothing we can do. We can only support him and nothing much. Sometimes you imagine mutwe uria undia ukaigwa to gatengera mara moja na ni wangania gatengera nganyua nigetha ruo ruru je muraikara nake uguo kona mikiha ya ukona ni igututhuka ino ni igututhuka Yugo ikaraga hau na sister tata siku ria wandorire ria ndari murwaru so ni uramurwa ni uramuthambia tata siku ma ndio ingiuga atia. But anyway, it has not been easy. Na riu no understand na mwiro ndecia ni understand iki gitumite rimwe ngora, but maundu macio mothe magikikaga ngai no arahuthira kanjira thio office no thikiriria andu na no thikagiriria andu na no ndeithagia hari riu we ngurie we mwenyewe ri we to no guthikiriria ni ugia na time yaku ya kuga mbu. Yes, ni ndirakoretwo ngiuga no the last like 4 months ndihotaga kurira ndigutaga ku actually ndakena ndarira hanini ndihotaga kurira no ningeragia kuoya time yakwa. I try to get my own time. However, turia dekaga tene riu thaici responsibility ci iguru muno ndingihota gwiko ni tene ndiroyaga wiki ngima ngora thaici ndingihotingira the last like 4 months I haven't done that. So how much is the budget maybe per day ya muhuthagira kwanyu? You can imagine really all the cost agikora huthira mutungi umwe per day, which is almost 5,000 a transport yao is a lot of money. Yeah, almost in transport ni kidu 6 na twice a week ni guthi dialysis. Ona this no thia dialysis ona umutheni ila rally dialysis every twice a week dagi survive what na dialysis. Tino mwaka ume gwitu gakari goke 20 kilometers per hour tondu ngari ndingitengerio niki akiri na nginya kironda guku ena kironda na guku ena bed sores na guku thutha. What are bed sores? Bed sores ni riri ugikara na posture mwe
tondu nduri ndangihota kwirugamia na maguru make ndangihota gukoma na mwena uyu ndu wa catheter hena kironda riu so haria haikara thi muno ri ni ugiaga ironda mundu wina murimu ihinda iraihu ni agiaga ironda ciruo muno citagwo bed sores. They are so painful. They are very painful. Tondu riri ni haria ni riri uikarite o uturaga uguo so hau haka hihinywo yeah na atirakigia oxygen kana ugikia yeah so yeah no the situation ni kuwa ndothe ni gukiranira yeah gwitu riu tukoretwo tukirite mieri iganona riu Christmas no gukiranira yeah twikarire uguo hwaini tugikira hwaini Christmas nganda gutumire ka video twikarite thitima cikiura tugikira tent ni twikira mwaki tukiina we were just praising with my uncles my aunties tondu mutire ndu mungiu urageri gucaria ciugo irio ngiugo kaga and there's nothing you can do. There's nothing we can do. Hau ni ho menyete ati uhoro wa Ngai ni tugeretie but tugakinya handu tukona na thibitari ari mwire thibitari muthenya ungi there is nothing we are doing in that hospital. I think the last time turari thibitari in 3 weeks we accumulated almost 2 million. So I mean tukiona home care so thaisi kire twekire ni ati mucie gwitu ni thibitari for the last 20 years that has been our journey. Yes ikoretwo cycle. Yes you people you are very strong tora ndi ndaigwa mwikite harambe twakire harambe mwe hindi ya kidney transplant ni tondu Ngai ni ateithagia we have Ngai ni Ngai ututeithitie and also tukire ni tugeragia haria tungihota ni njokagia ngathana niguo ndiraga mami atiriri turanaga na mayanti na mami atiriri korwo tutinyitanite ndironire murimu ni useparataga family murimu no uharaganie family no ithuĩ by God's grace no ria guka witu aturerie murimu ucio uturehete hamwe we have become more united than ever so we support each other where we can. Yes na ungiona tugikinya kurio teithio tukoragwo tukinyite muthia tugeretie haria hothe tungihota na that is how we are now. I thank God for my uncles for my aunties gutiri hindi twaga kunyitanira hena arata matu support kwina ndu thomire na university moi nginya rimwe ni majuragia Ngai tweka gukamera ningi babanywe thibitari makuria Ngai babanywe le thibitari ndio no twari kire university miaka iriku you can imagine all those years. Yes but I thank God by God's grace Ngai ndari arareka twage and we are really thankful Ngai umwona ucio ngidarona ucio ngiona ucio Ngai ndari areka twage na nikio anga kugia twana tuingi no wega onaguo imani wega kugia twana tuingi no though no it depends no sokyo mahoere Ngai atini yeah by God's grace kwendana na ndiramenyire murimu it can break families. Ona nikio gudeta ukulini atiriri what is the great lessons that you have run through all that journey? One I really admire ni ona this ngioka he mundu twaria nake etagwo Maura kuria US ni twaririrwo nake Maura wanyina agitauni ndakugeithie kunjirite ndimugeithie na ngugeithie anjira atiriri akingira haria ngiti na njira atiriri ni Karo Yohana baba wanyu no wo de resilience baba itu he has resilience tondu miaka iyo yothe gufight without giving up ungiona gikinya handu akauga riu nini ndiratu baba ndaretikagira tuone ruo rwake aretikirire tuone ruo rwake now when it's there there is nothing he can do so I have really learned and admired na no hoe Ngai ya resilience no digukenda ningire resilience nyingi ugwe digukenda miaka yothe ndidagimura you people you are very strong ode nyingi then number 2 I've learned love unity andu kwaraniria ni kindu gia bata as a family na mwarie in the raw form tikurania uhana ati ukauga ndi mwega even twaranagira ngamwira tukerana na my brother ngamani umuthide I'm feeling like shit umuthide igwa ndakarite muno ukamwira the raw form ya emotions iria uraigwa tukahurira na mami ruciri ndokira twambaga akwa ni ndokira mami niwe wokira mbere akahurira tukaria ngamureka arute na akathikiriria our sisters in law tukahuranira tukaraniria we have a session of letting it out. That is one thing, love and unity na kureka mundu uri unge aigwe ugwaraigwa. Then our children nitirakinyete handu ciana citu cigaturia kwani God doesn't hear us. Since we were born we have been praying for guka. To imagine how torn they are. Tondu mwana ucio ndakwira ndina nda ya wangui wakwa urorete 17 years baba ari murwaru
So mwana ucio no akure arigwa twika Ngai atakigua mahoya maitu. So mistake ira twikaga as andu agima ni kuokorwo kwina murimu kana gikwina gikuũ thiini wa mucii tukasiu mwana ndaiguaga. They do. Ona kana karia karonga ni muonaga kirira na mutiramenya karirio niki ona ko ni karaigua emotions icio turaigua. So we have a platform to even talk to our children. Komera, this is the reality, this is how it is. Of course it's a difficult thing. Angĩkorwo nĩ mũgũbatara ũteithio wa psychologist au kia mũteithie, you would rather do that. Admit that I have a help. problem, I need help. Yes, number 4, I have learned to invest in people. People are the resource. No gũkorwo ndũrĩ na mbeca ũngĩhe ngugi, no mahoya marĩa mũhoete na marĩa mũtũnyitĩrĩire namo nimo matũigĩte. Niĩ ndĩrakwĩra na rũciũ tũkwĩra na mami. Niĩ ndĩrona niĩ ndariganĩirwo ndirahota kũhoya. So mahoya marĩa tũrahoerwo nimo matũigĩte. Korwo tũikaranĩtie wega na andũ mangĩtũhoera. Kwĩna ũngĩ nake no korwo ndarĩ mbeca ndangĩtũhoera, no kwĩna andũ mokaga makahũrĩra mami nguo. Akamwĩra nyina acari nĩ ndoka na ndoka tu ngũhũrĩre nguo. Ũngĩ agoka ndĩna irenge tu na nĩrĩo ndarehete. Rĩu tũrarorire Christmas nĩ twarire ngũkũ. Ngũkũ icio ciothe twarire ciarehetwo nĩ andũ. Mũndũ akaigua ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩmahe, no ndĩmaheire ngũkũ. No wage mbeca ndakwĩra ndũkanekoragwo wĩcirĩtie atĩ ũra invest na ũrata nĩ ũndũ wa mbeca. Ona he mũrata rĩngĩ ũtarĩ wa hembe, no kwĩna njũĩ matarakoma ũtukũ na mũthenya marafast nĩ ũndũ wa gũtũhoera. Angĩ nao marerutĩra magoka magaikaria mami. Twĩmwe twendaga tu ona ũgoka gaikara na mami hau tũgaikara tu. Hena angĩ he ngurubu ingĩ njirigĩ twĩrĩgĩte gũthiĩ nao akina Samburu na Fred makĩnjĩra tũrenda tu tũthiĩ tũnegene maiguage baba wanyu agĩturĩrwo nyũmba maiguage inegene harĩa nja. Just that. Makamenyaga kwĩna karugari. Ũkarora mũndũ ta Tata Siku kana andũ arĩa angĩ hena cousin witũ wĩtagwo Maingĩ nĩ atengere nĩ nurse nĩ atengere oke niwe gũtheca baba cindano mwana ũcio atũhe kĩrĩa mũndũ aheana kĩrĩa nakĩo. Kwĩna mabatha matatĩraga kũu magiuka kumurora magiuka kumuhoera magiuka gwika atia. So whenever na totiti hindira wina thina, let us invest in people. Andu ni oindo na andu ti mbeca. It is not money. Andu ti mbeca ithu tutikinyitio hau ni mbeca. Of course kwina aria magituhete mbeca na ni thank you ni aria matuheaga mbeca akorwo mena cio. But even saying a prayer kuga kai kwanja mahoya macio nimo mabata muno macio nimo matuigite the last 4 months, not 4 kuma kindu July tuigitwo ni mahoya maria twanahoya na maria nyu muratuhoera. Tondu mundu athi mbere ya Ngai ukarigwo ngukwira atia Ngai maria mothe ngĩkwĩra nĩ ngwĩrĩte na ona wewe nĩ urona ukiri Ngai onawe. So akwĩothio mũndegeria mwene kĩwe ndĩrona we. Yes, na we mũira rĩmwe nĩ ngwandĩkagĩra ka message ũtukũ gatagatĩ ngakwĩra just pray for us. So investing in people. Iyo nĩ gĩthomo thomete na nĩ ngũtũra ndĩgĩkuĩte. Ati invest in people. Na ndũkanahe mũndũ kĩndũ atĩ tondũ nĩgetha agagũcokeria. Na kĩndũ gĩa kũheana ti mbeca. Ona kwĩna angĩ mokaga tu tarĩu he mũthenya ũngĩ chikarĩte nyũmba ũguo ngĩona kĩmorini Nyamburama. Acaririe gĩcaria kũrĩa njikaraga agĩũka pa kĩnja ndoka wenda kũnyingata ũnyingate. Agĩũka agĩikara hau na tũtikwaria agĩikara nani. Oh, to just that. Tondu ni hena andu mara notice makona karo ni akira makamenya there must be something. Togurukire. We talk to her often, Ray. Yes. And I can imagine the situation that you are in. Yes. Kwa mami ni arwaraga na ndagikoragwo serious uguo ngahiuha mutweri. Ati mwaka wa 2023 ndungirugama uge first of all gutire ginya investment ungika. There's nothing, we all your money, sorry. Choraga. Gutire ndungika. Urathi gwika undu ngiroka you have to. So kiune kindu kingi ndathomire. Kindu gia gatano ndirathomire. Faith in God. Hey, Ngai no Ngai tu ngĩgũtoborithia kũndũ kũmwe. Mutu wetu ameokoka. Na ndigocoka kwaria maũndũ ma mũrĩo na ndatigana nĩ. Anyway. Era gũtumia tũratũnganie rai atĩ inyuĩ ndĩ fan wanyu mũno na kana nĩ mwaganaga mũno inyuĩ. Nĩ wĩra twĩ. So faith in God. Ngai nĩwe ũtũigĩte hau. Ngai nĩwe ũtũkinyĩtie hau na nĩwe ũtũkinyia hau. And to be thankful in every circumstance. Ona twanyitana twarigwo tũkwĩra na tatugaga turauga tu no thank you kwĩ Ngai. Being thankful. Na tugitara tukona ni mane araturwo no ni turahota ku afford oxygen ino ni thank you. Haya rimwe ni mukagiika mugakorwo ni mwahinyiririka no at the end of the day ni muona mukera Ngai thank you. So being thankful in every circumstance. So waiga mutugi mo. Kwa gutwika strong. Ni kaundu kana by the way to be strong. Cry.
Urandirenda mundu ungi ndamura ikofi horia kamera yo ni nona kaharie ni akenia ni horo cio ndenda ikofi korethi ni gutamurwo ki to gutamura guti undu tangi gutamura ithui twirindi we are very ready ndugecie twara twikarite uguo haka hari hota gutureta tuko twinyenje ndume ngiuka ai really you know I can imagine all that situations I'll come and see akoretwo ngenda guthi kuona baba wa karo akangiria why ni ndina okay ndikwenda ati ndukae guka but you wewe murata wakwa na ningwiraga ma no kwina andu maroka nginya moka maikara nake thiku wainuka ukarituhirwo ni muturire makiria moria uma uhoro ucio kaukuo so akaundu na grace muhoere wi hau uri I'll come because I would love to support you. Yes, you come. You come. Okay, murango itu ni muhingo. Na ngurehere mutungi igano na ya oxygen. At least maybe for a week you Oliaga yuko. And I know they are my friends who are here. I call we how you'll have to join us. It is me, it is not you, by the way. I can go to support you can imagine oxygen each and every day. At least we can do something for just a week. Not week, at least mahuruke for a week. Mutungi mwajere is for the 5,000. Wekirite na transport yuko kindu ngiri 5,000 we have no he mutungi umwe tu wa gasi. At least Ngai ni akurathimite 5,000 you are there na Ngai ni akurathimite and you have to support me to githi kuona baba wa karo just support me because she has been with us na ni akoretwo arugamite na ithui for a long time and she is a strong woman and enjoy na tuteithitie muno na gatuhe advices icio ciothe so kindly talk to me kana kuna twene namba yao talk to me jariria you talk to me ni mujaragiria na ni join namba cia kona mukoro mwina cio 0710281552 0794308645 we must stand with Karo. She has been there for us na nituko twi hamwe nake and I'm sure wikinya hindi yo next week we are going to go there na tukoro tunyina asari nasa na ni umwe witu guku is okay we stand with her and all things will be okay nini jetikitie Ngai na hinya ngoretwo ngira Karo ni ati Ngai ahete baba wa mutharafa uria we angikorwo akihota ku so the Murio family let us do that nigetha maundu mothe matuike makwagirira and all is well and things will be very okay na Ngai ni guteithia so what we are going to do, we are going to pray and then we finish the show. Let's pray in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Ngai theitu mwene hinya wothe nitukwenda gugucokeria ngatho cia mwanya for that you have been so gracious and so good to us. Nitukwenda gugutia muno Ngai theitu ntondu uri hamwe na family ya Karo kuma hindi ya baba wa tuikire kurwara na Ngai theitu nikuretwo kiwoku now until now. God, you have been so faithful. We honor you, we magnify your holy name. Ndungirigithe na undu ona uriku ritwa riaku Jehova rirogocwo. We want to repent all the sins that we have committed. Maundu maria mwathani ungitucukira marongicukira family ya Karo maria mwathani theitu maikoro makigerera Ngai theitu nitwahera mehia macio. But now God, we want to come before you because of the situation they are going through. It's a very painful situation na guti mundu ungienda ku understand tiga we no ungita ku understand uru wao. Ngai theitu twakuhe witikire mwathani kurugama hamwe nao nigetha mahote gutuikania thiini wa wira makoretwo menaguo. We want to pray for our dad. Ngai theitu nitui madagitari no maige ndangihona nowe no muhonie madagitari no makorwo marikitie nao nake nowe Ngai theitu no utuike wa kumuhonia because he is a strong man na nitumwendete Ngai theitu nitui wina wira moru mwathani ugutunengera mwako we mwathani wa mberiria tohoya mwathani you give this family a testimony ya kota guthie na mbere nigetha mahote na guthie na mbere na gukwihoka tondu Ngai theitu no hote kumeka wega. We know there are resources mwathani theitu cirabatarikana each and every day marabatara mbeca nyingi nigetha mutore wa utuike wa gucenjia. Ngai ni ndaguthaitha utore turaga tene na tene utore wana turikana thiini wa giikaro giki twana kuhe mwathani urugame na thiini wa project ile ciothe twikana ni tukuona gugika uguo even this time God ni tuoni ugwika wa magegania na Ngai theitu ni kuhutia andũ arĩa mena resources icio ni ugutuhutia na nigetha tutuike tugicenjia miture yao haria tungihota gwika mwathani tuteithie no undu wa ugoci wa ritwa riaku na weka uguo ngumo na ugoci na gitio ni gucokere ni twagucokeria ngatho tondu ni kumarathima kaindi ni gakoma he thayo mahe kirigiriro urugame hamwe nao na weka uguo no turite na tugoce ritwa riaku
rĩaku itheru maũndũ mothe twamaiga moko-inĩ maku tondũ Ngai no hote gwĩka ũguo no mahe thayũ no rũgame hamwe nao wĩikarie nyina Karo wĩikarie mwathani thaitu baba witũ wĩikarie Karo mahe thayũ na brothers na sisters na all the involved Ngai witũ twahoya mwathani ũmateithie na tondũ Ngai witũ nĩ gũtũteithia kũmateithia gũkua mũrigo ũyũ mwathani ũtũhe thayũ na tũteithie gũthiĩ na mbere na gũkwĩhoka na gũkwĩrĩgĩrĩra weka ũguo no tũgate na tũgoce rĩtwa rĩaku na nĩ wega inu waku no tũkina mũrũ Jesũ Kristo twahoya na tũgũcokeria ngatho. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you mwiroreri witũ. She'll be fine. She'll be fine. She's a strong woman na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Ngai akũrathime na gwĩke wega. I know you are going to be there for us. Thina wega tigwo na wega itigire andũ makonana tuone hĩndĩ ĩngĩ. God bless you. Thank you. It's okay.